Kabamethu Senator wa kaunti ya Nyandarua na ndacokia ngatho muno ni guka gukora andu makenete muno na andu maroneka ati ni manyitite maundu maria magirirwo guko manyititwo magutwara bururi witu na mbere. Nie ngwenda ndimuhoe na gitio muno, ndimuhoe rutha munjitikirie nie ndikarie horo wa kahua to kahua karia njui ndikonagira gikombe. Nie ndeto iria njui ni cia waru na minji na mboga to nicio cikoragwo cie gwitu niguo kana tiguo. Riu ndeto cia kahua itindikone gathoni wa Mucomba na Karungu Athang'wa na matwarithie wega kana tiguo. Ahota kwaria jarie ngerie no ndakigua ni mwina kahua na ni murenda guka market. Kiria muretha ni thoko kahua mwinako kiria muretha ni thoko. Ni no ndigiguteithia mwecimu gathoni wa Mucomba kono unengere kahua ndwarire andu a Nyandarua bata ndukanyenderie to na gagucama kahua gagucama. Gutire mundu andagirio kindu ya gucama niguo kana tiguo. Ngakire twarire andu a Nyandarua tona ni kega tucoke tuketugure kana tiguo. Na ndithengi muno Senator Karungu Athang'wa ni undu wa gututhomera maandiko uria marauga na ni wega muno. Aria matoi mwecimu Karungu Athang'wa mbere muno makiria ni ageretie muno na agathoma na agatwarithia wira to ni anda utuika father na maundu mothe maria matabatarikana nigetha atuike father ni ahingitie kuga kirira ni augite kuheo riumiriria ni ahetwo kubatithio ni abatithitio maundu mothe ni athiite nginya seminary agathie maina seminary na nginya hakuhi aingire kuria no andu acio ndaigua murauga metagwo mekiraga irinda makihingica mundu wa Ngai. Rire iguire ati andu acio matirikaraga nao gwake Karungu Athang'wa no kurorire seminary. Riu gutikina thina Karungu Athang'wa to ni ndona wina mutwe mwega wa raundi wega ungioho kiremba no utuike mukuri no anjerie kuhunjiria andu na nigetha maundu mathie wega. Nie ngwenda kuga ciugo igiri cia na ihenya muno makiria korone gwitu Nyandarua muthenya ta umuthi andu makenete muno na manyitanite tuinaga twendane ai andu marora makoria twendanire ku twendane ai andu marora makoria twendanire ku nigetha tuthie twendanite na tunyitane ithuĩ ta bururi. Ngwenda kumuria kiuria andu a Kiambu to nie ngiumite Nyandarua no nyende kumenya kuma kuri nyu andu a Kiambu thirikari iria irathana umuthi ya William Samoei Ruto ni nyu mwamithurire ni nyu mwamikiirie kura William Ruto ni nyu mwamuthurire ni mwamuikiirie kura na mukimuthura na wendo muingi muno haria moikagiria William Ruto kura ni muonie ritwa ria mundu ungi ni muonie mundu mwanake haha ni mwamuonire mukimuikiria kura etagwo atia mugithura Rigathi wa Gachagua ni mwamenyaga mwarorire na mukimuona na mukiuga niwe mukwenda aiko ni nyu mwathurire Rigathi wa Gachagua ri andu amangeheria Rigathi wa Gachagua gite-ini nu ni amangeheria Rigathi wa Gachagua gite-ini ni nyu mwathurire Karungu Athang'wa no ngeheria Karungu Athang'wa gite-ini ni nyu mwathurire gathoni wa Mucomba no ngeheria gathoni wa Mucomba gite-ini ni nyu mwathurire William Ruto no ngeheria William Ruto gite-ini riria anake maraumite Nairobi marauga William Ruto must go niguo kana tiguo na nyu marauga ni nyu twathurire muthuri ni aheo kahinda gake niguo kana tiguo ni nyu mwathurire Rigathi wa Gachagua kana mutiathurire Rigathi wa Gachagua. Riu ndiraiguire andu angiri macamanitie na ndamakania to ndonete ingi maumite guku kwanyu Kiambu magikenda gwika mucamanio magoka gwikira guku kwanyu magithie gucamania hakuhi na gwitu kuria Nyahururu makauga ati ni marenda gutwetha mutongoria wa kirima giki. Inyu mwina mutongoria kana mutina mutongoria mwina mutongoria kana mutina mutongoria muthuru ni aramwaririria wega kana ndamwaririria acio maretha mutongoria ni wao kana ni wanyu ni wao kana ni wanyu. Njoke ndimurie kiuria gia keri ithuĩ muthurite ri Kabamethu Karungu Athang'wa gathoni wa Mucomba na aria angiri mutuhete wira wa guthie kuhura Rigathi wa Gachagua kana kumurutira wira kumwitiria bara kana kuhura Rigathi wa Gachagua kumurehera mbeca nigetha kahua kanyu gathie wega kana kuhura Rigathi wa Gachagua. Inyu muri mubunge no mutumite akarugateri Rigathi wa Gachagua kwina mubunge mwirite athia gacaina kuigata Rigathi wa Gachagua mundu gucaina kuigata Rigathi wa Gachagua ena kirathimo kianyu ni nyu mutumite niwe gwituma niguo kana tiguo nake mundu mungimuhe wira athia akaruta wira uria mutekumutumite ri
Ungitume mundu agacimbe ri, ukore agitharia nyumba yaku ri, mundu ucio ngimwika atia? Mundu ucio ngimwika atia? Ati kumurithia ngui. Niĩ ngwenda kuga atiriri, ithuĩ tukwenda kuhe atongoria arĩa mahetwo ihinda rĩrĩ gĩtĩo. Na kiugo kĩrĩa ingĩenda kuga kĩa mũico, aya maratuhatĩrĩria na maratũtindĩkĩrĩria, mamenye ona Uhuru wa Kenyatta mũru mũno na mwana witũ, rĩrĩa matindĩkire na mahatĩrĩirie nĩ twamaiguĩrĩire tha, nĩguo kana tiguo? Nĩ twamaiguĩrĩire tha, nĩguo kana tiguo? Uhuru wa Kenyatta mũru mũno rĩ, nĩ mwaiguire mũthenya ũmwe akiuga nĩ kũingata deputy wake? Nĩ mwaiguire mũthenya ũmwe signature ikio yote nĩ cia kũingata deputy wake? Augire akorwo ti mwega tũgũikara nake, arĩkia mĩaka o mũndũ athiĩ njĩra ciake, nĩguo kana tiguo? Ũyũ nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte inyuĩ mũiguĩte? Mwĩ mahĩtia mũrĩ mũraigua akiuga atĩ ekĩte? Arĩa maroka Inoro-inĩ mũrĩ mũraigua mũndũ akiuga mahĩtia marĩa mekĩte? Mimi nataka niwaulize wananchi wa Kiambu, nyinyi ndio mlichagua Rigathi wa Gachagua ama sio nyinyi? Nyinyi ndio mlichagua Rigathi wa Gachagua ama sio nyinyi? Wakati Rigathi atakuwa amechokesha nyinyi, ni nyinyi mtamtoa kazi ama ni wetu wengine? Iko watu wengine mmetuma waende wakafukuza Rigathi wa Gachagua kwa kazini? Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Nyinyi